Tharĩkĩra ya mũthĩ wa kiumia kanitha-inĩ wa ACK Wĩtima gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Othaya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, kũrĩa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua hamwe na arũmĩrĩri ake mekinyĩtie no ithiĩte na mbere na gũkĩrĩrwo nĩ ikundi hamwe na atongoria matiganĩte. Ũmũthĩ ũtongoria wa kĩama kĩa DCP gũkũ Nairobi nĩ ũkũmithĩtie tharĩkĩra cia mahinda kwa mahinda iria cierekagĩrio mũtongoria wao Rigathĩ Gachagua na iria maugĩte ikoragwo igĩkuruhania maabitha borithi arĩa mabatiĩ gũkorwo makĩrangĩra. We are here as DCP Team Nairobi to condemn in the strongest terms possible the use of violence by the state on our party leader and his supporters. The government of Kenya, led by William Ruto, has completely gone rogue. The government is now bloodthirsty, but we are here to tell Mr. Ruto that it will not be the blood of innocent Kenyans. That has happened previously in this country. Atongoria aya nĩ maugĩte gũkinyanĩria na rĩu President William Ruto ndarĩ ararekereria ndũmĩrĩri oro yothe ya gũkũmithia gĩko gĩkĩ, magĩcũrania kana hihi aya gũkorwo akuruhanĩtio na gĩko gĩkĩ. Tũkwenda kwambĩrĩria na kwĩra William Ruto atĩrĩrĩ, Kenya ĩno areciria nĩwe tuĩke Uganda kana Tanzania. Ũndũ ũcio ndũrĩ hĩndĩ ũkahanĩka bũrũri ũyũ. Ũrĩa moragire andũ aitũ Kĩambaa maracoka maroraga ciana citũ haha na imwe na itirĩ cioneka. William Ruto tukwenda gũkwĩra ũũ, ũndũ ũcio ndũkahanĩka bũrũri ũyũ rĩngĩ. Kwa hivyo ni wakati huu ambapo Kasongo anafaa angalia the priorities zile ambazo anafaa kuangalia na achane na kiongozi wetu achape siasa. Unajua vizuri unafanya hivi kwa sababu unajua general election iko karibu. Maya mokĩte rĩrĩ nayo ndundu ya athuri a Gĩkũyũ yũrĩtie mũnene wa borithi Douglas Kanja gũthuthuria na kinyi gĩko gĩkĩ na gũtacũkĩria ikinya irumu rĩa kĩwatho kũrĩ arĩa mekũnyitĩkana na mahĩtia ma tharĩkĩra ĩno. Mũndũ ena mũcinga AK47 akoya ngari ciene ngari thũkũmĩre nĩ andũ akaratha rĩo rĩkĩaraga. Ndundu ĩno nĩ yugĩte nĩ ũhoro wa kĩeha kuona ciana, atumia hamwe na etĩkia kanitha ũyũ magĩtharĩkĩrwo na mĩthingi ya kĩũteti gũkũ wĩra ũrĩa ũrutĩtwo nĩ President William Ruto ũgĩcambicũrwo na mathaa manini. Turona ndogo mũki ĩgĩikio thĩinĩ wa kanitha andũ mateharĩirie na matharaita koguo kũrahũrirwo na thirikari ĩtĩkĩre kumĩra na tondũ nĩtũĩ nĩ gũtuĩria ĩtuĩrie nũ ũrekire ũguo tondũ andũ acio nĩ thirikari. Ihinda-inĩ rĩu ndundu ĩno nĩ ikĩtie rĩtana kũrĩ ateti na mũno arĩa maumĩte gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya gwĩthema na ngahĩha cia mũthemba ta ũyũ kuona ciahota gũtiga bũrũri hatĩka-inĩ ya kũgũmĩrwo nĩ mbara. Atongoria arĩa marĩ Mount Kenya magerie gũkama ng'ombe ĩrĩa ĩrĩ mũthũigũ ĩna karia, matige gũtũhera ngĩgĩga cia maũndũ ma ũteti matena kũrĩa marĩ. Mũthĩ wa ira kanjũ ya makanitha gũkũ bũrũri-inĩ ya NCCK nĩ ĩrorĩtie Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen hamwe na mũnene wa borithi Douglas Kanja macũnge mũhera kũrĩ kanitha gũkũ kanjũ ĩno ĩkĩenda maabitha borithi arĩa marekũĩrwo gũtuthũra tharĩkĩra ĩno mahingũrĩrwo thitango na matigithio wĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.